Kambuni ya TIFA nĩ ĩkĩte ũthuthuria ũkoniĩ wĩtĩkĩrĩku wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa president, wĩtĩkĩrĩku wa ngwatanĩro cia kĩũteti na ũrĩa Akenya maiyũkĩtie tigiti wa Raila Odinga na Martha Karua na ng'ethanĩri yao William Ruto na Rigathi Gachagua. Kĩhĩtahĩtano gĩa president TIFA yugĩte Raila Odinga wa Azimio arĩ mbere ya William Ruto wa Kenya Kwanza na pointi 2.3 harĩ igana. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie atĩ Profesa George Wajakoya arĩ na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 1.8 harĩ igana, rĩrĩ nake David Mwaũre aranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ gĩa 0.1 harĩ igana kĩa Akenya. Akenya 18 harĩ igana rĩmwe matirĩ maratua itua rĩa ũrĩa magathura. Ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩ na ngumo ya gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana yumĩtwo thutha nĩ Kenya Kwanza ĩrĩa ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana. Gatagatĩ ka Akenya arĩa manyitire itemi ũthuthuria-inĩ ũyũ, aingĩ a arĩa maranyita Azimio mbaru nĩ arũme na gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana. Arĩa maranyita mbaru ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ maigananĩirie arũme na atumia. Ũthuthuria ũyũ watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 21 nginya tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ wa Mũgwanja. Akĩrekereria ũthuthuria ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa TIFA nĩwe Tom Wolf augĩte kũrĩ na ũhotekeku wa David Mwaũre na George Wajakoya gũtũma raundi ya mbere yage mũhotani wa gĩturwa kĩa president. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.